Thutha wa mĩario ya makiria ma thikũ igĩrĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũrunawe wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper hamwe na atongoria arĩa maranyotagira iturwa cia ũtongoria kaunti-inĩ ya Nairobi, Uria wari munini wa Ngavana wa Nairobi Polycarp Igathe niwe wamũrĩtwo gũkarirukia bendera ya ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya. Harĩ gĩturwa kĩa gwetha ugavana wa Nairobi gũkũ munini wake gũkorwo arĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kibwezi Philip Kaloki. There have been consultations that have been going on for the last few days, but I'm happy to report that today we have concluded and we are ready now to unveil Team Nairobi for Azimio la Umoja One Kenya coalition. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire kũrũmĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũtabanirio na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka, kũrĩa mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi na ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa ODM anĩrĩire kwĩyeheria na gũtetera gĩturwa gĩake kĩa ũmbunge. Rĩrĩ Richard Gati ũrĩa ũrahũranagĩra na tigiti wa Jubilee kwamurwo ta barũthi wa wonjoria nĩ President Uhuru Kenyatta. I will thank Mr. Ngatia for the generosity he has shown and a sense of patriotism in stepping down and agreeing to support this team that you have unveiled today. We also are going to have candidates in all the 17 constituencies in the city of Nairobi. They have been nominated by the respective political parties, and we are going to campaign as a team in all the constituencies. Igathe rĩu akang'ethanĩra na seneta wa ihinda rĩrĩ wa Nairobi Johnson Sakaja ũrĩa ũkarirukia bendera ya kĩama kĩa UDA na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Bishop Margaret Wanjiru gwĩtĩkĩra kũmweherera harĩ mĩario ĩrĩa yatongoragio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Harĩ kũmatha iturwa ingĩ cia kaunti ya Nairobi, Azimio ethukĩire tigiti wa ũseneta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna, gĩturwa kĩrĩa kĩragucĩrĩirie hamwe na mũmbunge wa gũthukio Maina Kamando ũrĩa ũrarũgamaga na kĩama kĩa Jubilee. Gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Esther Passaris nĩwe ũkarirukia bendera ya Azimio la Umoja, handũ-inĩ ha seneta wa gũthukio Beatrice Kwamboka ũrĩa ũronanĩtie itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa ODM. With that, ODM Nairobi is now ready for the task. We have handed over the baton to this team here in Nairobi. This is Azimio la Umoja One Kenya Coalition Team Nairobi. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩmwe kĩa aikari a kaunti ĩno nĩ mendekithĩtie ũrĩa warĩ minista wa maĩci serikali ũkĩthukĩrwo tigiti wa kĩama kĩa Jubilee harĩ kihitahitano gĩa gwetha ugavana wa kaunti ya Nyandarua handũ-inĩ ha gavana wa ihinda rĩrĩ Francis Kameme, makiuga ngumo ya wĩra wake mwega wa gũtambia maĩ kaunti-inĩ yothe ya Nyandarua nĩ ĩtambĩte kaunti-inĩ ĩyo. Twĩna kĩmako kĩnene nĩ gũkorwo twĩna tigiti twetereire wa serikali ũki kuma kĩama kĩa Jubilee, na rĩu nĩ tũrona kũngĩthiĩ ũguo kũrathi ũneo mũndũ ũngĩ no tũgũithie kĩama kĩa Jubilee ta gũkũ Karaũ twĩkĩre UDA. Na gũkũ gwitũ Karaũ tiketi wa Ciciri wa Kariũki ndũrĩ ũraneanwo. Kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ andũ aitũ Karaũ ngarĩ kĩ tũtekĩte. Ithuĩ tũnyitĩrĩire mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ nĩwe ũkoretwo akĩrepresent kĩama kĩa Jubilee. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩwe representative wa president gũkũ. Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.